Okay, hapo hujashika eh? Mimi Gikarati. Last week nilikuwa nimeenda Dubai. Dubai kana Dubai. Haraka ijumla. Niko toka Dubai. Halo we. Atiriri. Kariuki. Ndirakurire nginya buloti ndiko na muthaka nayo. Ithe ndirakunengerire ni wika wa ngware. Ya satellite ri ndanengire mundu gwitwo Mwangi. Jose nake ri ya haria ngando. Yes. Na mutika karanie ringi. Ni bathiko master no na ndiko ndinegene. Yes, twina andu aingi muno guku. Ni uguo ndarikia. Atire muthi. Icio ri broti uragaya na thimu. No. Broti waheana rwai ikigithurai. Broti riku. Icio waheana na thimu ukiguaga. Haya, ati broti. Kuria njururagia iria. Abuga ndoge tukuwa ndo guo. Wapi Nuru? Adosia ni mamukenia. Pio. No ge. Kuguo gukinyitie ku. Okuwete hali 50. Migunda ndithiraga ni goro igiaga. Kuguo nie ndehire rabirabi ciakwa. Murimu Stano niwe wari mundu wa mbere ndacemanirie nake ndathie auditions na tugituika arata. Riria twatuikire arata ri murata ngithie handu ne miaramano ithe ndagucagia murata ngigucia Mwarimu Stano thiini wa history yake ni mukuigua rari influencer wa kambuni ya Maono Lads Limited tondu nturarutithanagia wira nake. Kuguo ngioka haha ndira represent mwana wa wasanii na ngari handu hake ha kambuni ya Maono Lads Limited kuria Mwarimu Stano ararutaga wira. Kuguo ni ndire no ndo ngiuga tiga kuga Mwarimu Stano murata wakwa kuruka thayo. Asante. Nikuhetwo pole ni mundu wasanii amendete muno tondu ni wa marihaga etagwo wa Nyekikago ria njira ndekuhota guka ingĩakuoya next Nĩtũhũrĩre Dr. Sam Rũĩ Rwega. Ũyũ nake athekanagia mũthenya na Friday kuma Monday nginya Friday mũthenya nĩ ekũmwĩra wĩra ũrĩa arutaga. Kawĩra kau ndarutaga, in fact ndarora ngona nĩ ningi heirwo kawĩra kau ũmũthĩ. Nĩma? Tondũ nĩ twakuaga andũ arĩa me house Stano arĩ tukamaumagaria tukamatwara tukamathika. Bwana asifiwe sana. Hamrĩtwa makwa njĩtagwo Uncle Shak kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga county. Stano twamenyania nake haha Rwaka mũkawa-inĩ wĩtagwo Sahara West Home. Kũu nĩkuo twathiaga gũthekania andũ mũthenya wa Friday. Kuma hau tũkĩũrana nake gicoka ngĩingĩrĩra mĩthako ya ngerekano. Nĩ niĩ ndĩroirwo nĩ kagũre mũthenya ũngĩ matigana na makothe. Nĩ niĩ aranjũkire na arauga nĩ egũthambia na nĩ ngwĩtĩkĩra gũthera. Na wanjĩtie gũthera. Yes, mũrĩega inyuothe. Bwana asifiwe. Yes, niĩ njĩtagwo Danson Mũkunda na ndĩraheana pore ciakwa kwĩ Mwarimu Stano. Nĩngũririkana twacemanagia harĩa Gĩthũrai tukageria mũno hau barabara-inĩ gũthekia andũ mũno. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũini tondũ nĩ encourage mũno ũini-inĩ na nĩkĩo ngiugire nĩ ngũka na tondũ no tũrĩ ina rĩ tũgwĩcoka. Ngai akĩrĩ mwega. Asante sana. Thank you so much. Rĩu nĩ tũkwarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno rũgama haha mũnene. God is good and all the time. Jana guoko ũguo tũgethania cia kĩrori igũrũ. Kwanza kabisa yani condolences ciakwa to the immediate family ya Mwarimu Stano na njuge tũrĩahutio nĩ ũhoro no Ngai nĩ egũtũhe hinya ũtũrĩa hete family hinya nĩ ũhoro wa ma. Stano rĩa mũico ndamwarĩirie ngĩmũhũrĩra thimũ to mũthĩ akĩnjĩra ngĩmwĩra ndĩna biacara ndĩrenda twarie tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe akĩnjĩra professor tũtikwaria tondũ mami nĩ arakuire ira so nĩ njũĩ family nĩ ngũthe and unfortunately Stano tũtigũkĩaria tondũ tũtinaria thutha ũcio no Ngai nĩ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Rĩu naniĩ ndambĩrĩirie ũmemerekia wakwa kũu Waigua Coro mĩaka ya 2003 amwe ndiũ kũrĩa marĩ twĩ nao ndũ wa marĩtwa maingĩ njĩtagwo Mũcero wa Kaboi ũngĩhingũrĩra ceceni ya Gĩcicio kuma thaa 4 nginya kuma thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ
no nĩ njenjagia rĩtwa na ngacenjia mũgambo ngetwo Profesa Ndagĩtarĩ Hannington Mũgweru, mũthuri ũrĩa mũthomu mũno mũno mũno, atungatĩri degree yakwa ya mbere ndingĩgweta gũkũ nĩ BA, ĩyo nĩ first class honors, Bachelor of Alcohol with a bias in hangover management and blackout control. Ngagĩcoka ngagĩka MBA, MBA nĩ gĩthomo kĩa masters. Githĩ mũtio MBA married but available, nĩ kuga ndĩna mũtumia no kũngĩbatarania handũ ũtungata no nyoneke. Ndũgagĩkue nĩ ndigana tũrĩ okuo. Ndikwenda gũkeria hau tondũ itonga tũtiaragia mũno, we nĩ tũkwaria. Andũ a manyanya mũrĩ okuo. Ũthiĩ na mbere. Haya ndomba na reke tũgeithanie ũguo ĩro ũcio ũngĩ ĩkau. Ongoro wanahĩngwo njoera guoko na igũrũ, ongoro wanahĩngwo. Ongoro wanete mũgĩkera nyeni njoera guoko na igũrũ. Mũndũ nĩ aiguaga ruo? Na niĩ mũkanjĩta kĩhĩ gĩa kĩhenjo nĩ aiguire ruo. Ĩro ũcio ũngĩ karurumano ũcio niĩ ndakena mũno. Wa mbere nĩ ngatho nĩ gũka Mwarimũ Stano twana kuruana nake, niĩ nĩwe wanyonagia ndaci tiga maratinda makiuga haha. Mwarimũ Stano nĩ anyonagia ũrĩa tũkũina na mũtumia ũkĩrĩtie mĩaka, na nĩ anyonagia ũrĩa kairĩtu kainaga nako. No ũndũ ũrĩa ngũtũra ndirikana Mwarimũ Stano, style ĩrĩa anyonirie ya kũina na kairĩtu kanini nginya ũmũthĩ ũyũ nĩyo ndĩhana. Mũhũrĩrei makobi tondũ anjĩrire kendaga kũinĩrio ũũ. Ngai wa muoyo mũrathiĩ na mwende. Thank you mũno Kĩhĩ. Kandaiga ũru. Nĩ tugĩte ũru. Thank you mũno Kĩhĩ gĩa kĩhenjo. Gũkũ nĩ itanga ciĩ gũkũ. Hello. It's a Dehere Lorry 50. Ecia mahiga magwakĩra kagui. Tabio tige hene ingĩra. Ate wanyitwo. No. Nĩ kanjũ. Makũnyita ũgĩka atĩa? Ati ũgĩthuguma. Na hekwandĩkĩtwo usikonjoe hapo. Na nĩguo gwĩkaga. Makwĩra gũthuguma hau nĩ cigana. Matano. Wa maneki. Ngiri. Na matirĩ na change. Thuguma rĩngĩ ikanjane. Bia ciake nĩ igũkĩũrĩra. Rĩu rĩ. Reke tuge nĩ tũkenage tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩguo. Mwarimũ Stano ararĩ mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ tondũ onake andĩkwo na coro twarĩ onake. Nĩ aheire style akĩnjĩra hene ĩngĩ. Nĩ mbeca arenda mũtũmĩre ngiri 20. Icio nĩ mbeca. Niĩ ndĩ mũtongu gwakwa mũgũnda njirigĩte na ngari. Mbĩa thiaga na matano, nyau ikamĩteng'eria na ngiri igoka na cenji. Rĩu Mwarimũ Stano akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia angĩkora rĩ, ndũkanatinde ũkĩmũgĩra. Thiĩ Mũthurwa, gũra thikati 3. Ũgũre thikati 1 nene, ĩngĩ medium na kangĩ kanini. Mũthenya wa mbere rĩ, hũraga thikati gaka kanini na wĩige tũratũ twa Slay Queen. Handũ neighbor arona. Mũthenya wa kerĩ thikati ĩno medium na wĩige iratũ ta pamu. Mũthenya wa gatatũ rĩ, gĩthikati gĩkĩ kĩnene hũra na wĩige raba. Waiga raba rĩ, o arĩa maramwĩrĩtio nĩ mekũmwĩra we coka nĩ kũrokirwo, aramacenjania. Wacoka mwĩre nguo icio nĩwe ũragũragĩra. Rĩu ndikwenda kwamba kwaria mũno tondũ twarĩkia twĩna rwĩmbo tũrainĩire Mwarimũ Stano. Nĩ ngũkũnengĩrĩire kũnyitĩra thimũ. Thank you. Haya, oka. Ũrega ndomba na ũmũthĩ tũiguona tũgĩũkaga. Mũndũ ũrĩa mwathire nake no nginya mũtũne mwende kana mũtiende. Njĩtagwo Kagesh Kamau. Hatirĩ nganja atĩ irĩ ho na irĩ gũthoitha mũgwanja. Ti mangĩ nĩ mohoro mũkoiko na gũgũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Kanyira.
turi na gikeno no tutuika na kiha itula-ini ria Banana. Comedian makiumagaria umwe wao uwikaine ta Mwalimu Stano uria urakurehagira thigithigi cia Mwalimu Stano na tukunyite na mwitu handete kuma kaunti-ini ya Kiambu ari na uhoro muthothore niguo gukuhanaga itula-ini ria Kiambu na riri andu aingi meyumiritie gugoka nginya ngurino makauga no nginya mekire mukonde ati mwarimu ni atutigite ona CS ndanahota gwikinyia wa kiria wa tiredi no ni akurirwo agitumana na ugato wa mbere yuge ile tukire ikara moyo kulia na yoga yuge atiriri ni mwe turari wa kahinda kingi na ni ngena mororo wa Banana tondu Banana mahuthagira kindu gitangithira mahuthagira kindu gitagwo irigo riakura ritagwo morire rinini rianeneha ni irigo ni ngirini rierua ni eru rigatuika mwena wa thirikari tondu ni mwena wa kiama na njoka yuge yo kuna ndo mathira makiuga ate muthuro kugwa ndimere ni inyukwa ndimere o turekire mathabu turona atiriri kuma uthie Mexico ri ndege ni mathaa meri niguo no kuma kuwira mbembe Eldoret ni mathaa matandatu ni akue akiaria ri kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna na tugutigana cia Zakari Kamau wa Njuguna tuthie mwe kwa mwe nginya kaunti-ini ya Nairobi na guku muyungi witu hande toikaine ta Mwaganu wa Gacara na ari na uhoro mama akiaria ombirirwo ni magungu na matoko ya maingi uria uikaine ta mubunge wa Laikipia uria rathurirwo ihinda-ini riri uikaine ta Mwangi wa Kĩũnjũri ni akoretwo akomithitie aria marakorwo makimukemea ni wa mbere tuge andu itu kihani ndore na ngakiuga ni guchuka gote guteo na tukuiga Gikuyu ni nguri ati ari munifunguo ngakwira thio hingirwo nyumba uhingurira certificate na Gikuyu gicoka akiuga ati iri maria njaritie njago iriku ungienja mai haha ukoreme wa tigitari ndukwenja tucoke tugio u ithuĩ andũ a Kĩrĩma no nginya twĩcirie na tuikare hamwe kuma gacagi ga Kĩandutu nginya rũĩ rwa Mĩago ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi reri motha no ndĩrariũnga werũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara na tũgĩtigana cia Mwaganu wa Gacara tũthiĩ mwe kwa mwe nginya kaunti-inĩ ya Mũrang'a ũũ nĩguo kũhana kaunti-inĩ ya Mũrang'a na ngĩribotere mwe kwa mwe njikarĩire therũ na mwena ũrĩa ũngĩ twina gavana wa Iria uria rauga no nginya tucoke maandamano-ini tondu ndekwenda wana wa mbere turugite no wira tu no riu turuga no mirurungano tondu kono muririkane wa Bukati ehithaga ta nduru anyorete na niĩ twendere irio niĩ ndirutĩire ta kaĩ karĩa kamwe kabũmwe njoke nyue tia ngasi tucoke tuge ũũ niĩ kũhingũra therũ imarĩa maya Ngai tugitigana na ucio uria ungi utanahota gwikinyia amu ni akorirwo agitumana ni William Kabogo na ni ugire tau wa mbere njuga ni ndi muganu muno andu a Kiambu ni njuga ti kwenda kwanyu ni mwaira kura na kwaga ciagire kuigana na ni njoke njuge ũũ kwina andu marauga ati baraha ni thuku njuge arume munyitani atano mugure gatege tikugeraga ndoro-ini tondu mbeca ni ciokire na njoke njuge twongere na mundu ngure ndangirutire uki utanahota gwikinyia ni Clifford Ndung'u Wainaina Mwai o undu umwe na Kung'u ni wa mbere njugi atiriri ni ndetagwo Ferdinand Gwititu ni mwanyita riu kiuga atiri na ndiraheirwo wira wa rũĩ ni mwanyita ni turaiguithania ndo Banana rũĩ ri ruitagwo rũĩ niki in the first of four course njugi atiriri undu namba ĩmwe ri niguo namba 2 tugi atiriri rũĩ ri rumaga kũ rumaga kĩrĩma-inĩ tondu kĩrĩma gĩkaruta kĩ rũĩ kĩaruta rũĩ ri rũĩ naruo tondu nĩ rũĩ ri rũkuruĩte maĩ ugai maĩ rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraheirwo wĩra wa maĩ tondu niĩ njaragia ma na nĩkĩo wonete niĩ nĩndaitĩte njohi nĩwanyita ona akorwo miuga atĩ nĩroraga mbeũ njĩthĩ rĩ ngauga atĩrĩrĩ nake mũhunjia ũrĩa akuaga rĩ akuaga nĩ njohi koguo tũkorwo rĩrĩ tũkĩaria maũndũ tũgakorwo tũrĩ realistic kĩũndũ ni kiundu emotion oguo kiundu kiega kuma
kaunti ya Murang'a ritwa rĩtagwo George Kimani, na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na gũkũ Mũyũki witũ wa ndeto oĩkaine ta Mũriũki wa Mũgũ kuma na gĩcanjama kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kimbimbi. Ni hindi ĩrĩa cũcũ Mwakari akĩhũra ng'ombe akĩmbara nene. Ũũ nĩ thutha wa ng'ombe ĩno kũrĩa mahuti rori ng'ima o ũndũ ũmwe na mĩramba 140 yacoka yania nĩ kũhuta. Niĩ ngĩribotera kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kimbimbi, ona niĩ nĩ ngerire hau na ndahũra ng'ombe ya makobi matatũ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki Mũgũ. Au nĩ tũkinya mohoro-inĩ maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ, na mĩrikebu tũgũkorwo tũkĩmĩkĩrĩkia kũhĩgera thaa 9. Njĩtagwo Kagesh Kamau, Facebook noguo ndĩtaga kũndũ guothe, na njuge Stano ararĩ mũrata, na tũkiuge hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkiuga, no tũkiugire aromama kwega kuraga. Wapi nduru ya Kagesh? Tũthiĩte wega biũ? Yes, tu ile mamo borithi athikagwo nĩ mũbori. Rĩu mwa comedian nĩ comedian tũgwĩka atĩa? Tũkũmũthika. He kandenge ya ĩkoragwo ĩikarĩirwo nenda rĩu ĩtũgeithie. Gĩkĩ no kĩmamorirwo, inyanya ciĩkuo, inyanya na mũgwanja ciuma cia kamwe kamwe, nĩ ĩmwe nĩ ya matano na gĩthimi ndaga gĩake. Ũcio nĩ wa Ndahuhu ahenetie mũtumia ndĩ ona nduru, agacoka akagũithia ngiri 8 kĩoro kĩa irima. Tũgĩthiĩ niĩ nĩ koragwo ndĩ mũhunji hanini, no maita maingĩ ti kũhunjia, nĩ kũheo kĩndũ kĩnini ngakĩtaũra ũka hanini. Ũrenda tũmaririkanie harĩa tũrarĩ Keca? Haya, rĩu mũhunji ũrĩa warĩ hau rĩ, endaga mũndũ wa kũmũtaũrĩra, koguo niĩ hunjie nawe ũtaũre. No nĩ ũraririkana nĩ ũrakĩrutirio kanyamũ? Nĩngũrĩha. Sawa, twende. Naye Yesu akasema, nake Yesu agĩkiuga, kwa sababu nyinyi ni watoto wake, tondũ inyuĩ mwĩ twana twakwa, mutabarikiwa sana, nĩ mũkũrathimwo mũno, na mkibarikiwa na mwarathimwo rĩ, na mkibarikiwa na mwarathimwo rĩ, mũrĩtũraga mũheagwo maindo mega, nĩ mũrĩrĩaga mĩgate, nĩ mũrĩrĩaga nginya matumbĩ, nyama. Ni wewe unahubiri ama ni mimi? Nĩ warahunjia kare. Asa hau tũgũtaũra nĩ gũkũria ũkĩhĩtũkire. Wakĩhĩtũka. Okay. Tuachane na hayo. Nĩ tũgĩtigana na macio. Mimi last week nilikuwa nimeenda Dubai. Okay, hapo hujashika eh? Mimi Gikarati last week nilikuwa nimeenda Dubai. Dubai kana Dubai? Haraka ijumla. Ndio nikotoka Dubai. Halo we. Atiriri, Kariuki. Nĩ ndĩrakũrire nginya buroti ndikona mũthake nayo. Ithe ndĩrakũnengerire nĩ wĩka wa ngware. Ya satellite rĩ, ndanengere mũndũ gwĩtwo Mwangi. Jose nake rĩ, ya harĩa Ngando. Yes, na mũtigakaranie rĩngĩ. Nĩ mathiko master no na ndiko ndinegene. Yes, twĩna andũ aingĩ mũno gũkũ. Nĩ ũguo ndarĩkia. Atĩrĩ mũthĩ. Icio nĩ buroti ũragaya na thimũ? No. Buroti ĩyo waheana Rwai ĩkĩgĩthũrai. Buroti ĩrĩkũ? Icio waheana na thimũ ũkĩiguaga. Haya, atĩ buroti. Kũrĩa njũrũragia iria. Abũge ndũgĩtũkuoa na ũguo. Wapi nduru? Andũ acio nĩ mamũkenia biũ. Noguo ũngĩkĩra mũrata, ĩra ũcio ũngĩgĩa na arata, mwĩre wega we mũrata waku nũtamũrie wega. Asante sana. Hena rwĩmbo rwĩ haha tũkũina rwĩ tribute twĩ ta wasanii, na twarĩkia nĩguo gũcoka he my good friend ageithanie nĩgetha tũcokie mwena wa kĩgongona. Rwĩmbo rũrũ tũrarũtungire na mũndũ ũgwĩtwo Mũkunda. Mũkunda nĩ ũyũ. Yes.
turakiuga tukuina twisani uguo athengi muno ka Jim kira rwimbo ru Team Beauty we rito riu nirathirire niguda kwanda makoto makinjita uguo no riu ni ndaridindire Uroka thayo mwalimu Stan ndwaza wikunjita uguo Ngai ndiwe hũraga mũndũ akamũreheri na njĩra ya kũmũrehe no kinya ciarwo na tondũ nĩũkiugĩte wega ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka matungo make nĩ mage nĩ mũndũ mũka matungo make nĩ mage tũtikuga ũhoro ũrũka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũhe mwarimũ Stano ukiuga uroka thayo Ngai angĩkenda kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana Uroka thayo mwalimu ĩkune njĩra ya mũndũ wothe arĩ thĩno no harĩ mwarimũ tũkiuga nĩathiĩte na tondũ gĩkuũ nĩ thirire nĩ mwathani nĩ haritũ no tũgũkiuga gĩthiĩ na nĩ haritũ no tũgũkiuga gĩthiĩ na tũtikuga ũroka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mwarimũ Stano tũgũkiuga ũroka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana nĩtũkonana tũririkana ũrĩa nyarĩ gĩakenagia andũ ngoro citũ ikaiyũra kĩraĩ na maithori no twaririkana Ngai nĩwe mũheani gũtũũra na kũhurũka ciĩ moko-inĩ make gũtũũra na kũhurũka ciĩ moko-inĩ make tũtikuhurũka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mwarimũ Stano tũkiuga hurũka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana nĩtũkonana kũrĩ mashabiki mwalimu poleni sana kũrĩ mashabiki Nyarĩrĩ poleni sana nĩ watigarĩra njega ithuĩ tũrĩonaga twĩrorera mĩthako yaku ithuĩ tũgakena twĩrorera mĩthako yaku ithuĩ tũgakena tũtikuga ũroka thayũ mwarimũ kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ mwarimũ Stano tũkiuga ũroka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gwĩ thayũ nĩtũkonana nĩ mahũrũrũ rwĩ rwega. Thank you so much. Rĩu nĩ tũrĩ coordinator witũ ũrĩa ũratũbangaga maũndũ etagwo Kijo warie kiugo kĩmwe na ngĩka ũguo no nyende